Daddy, you destroyed my whole life. Daddy, ndũgeke ũguo. Nĩ- Nĩkĩ, daddy? Nyumĩra wĩra-inĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Aca, daddy. Daddy, aca. Na ũmenye nĩ gũkũhũra niĩ. Ĩhĩ, daddy, ndũgeke ũguo. Nĩkĩ? Ĩhĩ. Ĩhĩ. Ĩhĩ, ndakwĩra- Please, dad. Ndũgĩta gũkũ. Ĩhĩ. Ndakwĩra Daddy, ndũkagerie gwĩka ũndũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ we. Ndagũthaitha, dad. Dad. Ikara ndũikare thĩ haha. Thank you, dad. Ndũgatwĩtanie nawe niĩ. Ĩhĩ. We, Dad, please. Nĩ kũrĩra ũrarĩra, ũrarĩrio nĩ ndũ. Ĩhĩ. Daddy, Ikara thĩ ndũgeke ũrathiĩ kũ? ũguo. Ũrenda Ndigĩkaigua ndeto icio, ndigĩkaigua irĩ na mũndũ mũndũ amenyete ũhoro ũcio. I'm telling you, mũthenya ũcio ndũkarara na nĩ ndakwĩra wenda gũthũkiria rĩtwa rĩakwa. Security yangu iko na God. Ũguo noguo niĩ njũĩ. Ukweli ũma no ũkamenyeka rĩmwe.